Itũũra-inĩ rĩa Buruburu nĩ nduka yũĩkaine ta Okiki, harĩa hendagio indo itiganĩte iria ciakĩtwo na mbaũ. Nduka ĩno nĩ ya arata atatũ na makĩruta wĩra wao no ta andũ arĩa angĩ, no nĩ makoragwo na wathe wa kũigua. Othe mambĩrĩirie wĩra ũyũ wa gwaka na mbaũ thutha wao gwĩthomithia na njĩra itiganĩte, na wendi wao nĩ kwĩgĩra na ũtonga wao. Biacara ĩno twambĩrĩirie na kanyamũ ga gũthondeka shurak, kanyamũ kanini tu ga kũiga iratũ ta kĩratũ kĩmwe kana twĩrĩ kana tũtatũ. Baba akoragwo mũndũ wa gũthondeka indo cia mbaũ na kũhũra rangi, rĩu nĩho ndathomeire wĩra ũcio. Na baba akĩnjĩra atĩ rĩu tondũ nĩ wamenya wĩra wethe wĩra, niĩ nĩ gũbundithio ndabundithirio nĩ Karima haha, ti atĩ nĩ thomeire ũhoro ũcio atĩ thukuru. O mũndũ harĩ ũrĩa ekaga wega, kuma gwaka nginyagia kũhaka rangi, nĩguo mathondeke kĩndũ gĩgũkenia agũri. No nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩrĩa macemanagia nayo makĩaranĩria na agũri, makĩenda kũgĩa na mũtauri wa kũmateithĩrĩria. Ũguo customer no oke one haha aya tũtingĩiguana nao, kaba thiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũraigua tondũ no twarie raithi, tondũ haha nĩonaga ena challenge ya kwaranĩria na ithuĩ. Jack nĩwe mũtauri wao na aciarĩirwo mũciĩ kũrĩa aciari erĩ marĩ na wathe wa kũigua, na koguo ni amenyete kwaria na ciĩko. Ni kama vile watoto wadogo kuwafundisha lugha ya nyumbani, vile anaendelea kukua ndio anakuja kupata hiyo, ndio pia mimi nikafundishwa kuongea na mkono nikiwa tu mdogo. Kĩrĩa agaga no andũ a kwaria nao, tondũ mangĩambĩrĩria kũheana tũrũgano wĩra wao no wambe kũrũgama. Na hii kazi yetu ya mkono, kitambo unafikiria kupiga story na yeye, kazi imesimama. So hiyo time ya kupiga story ndio hakuna, mpaka mkono aache tools ndio afanye mambo mengine. So inakuanga tu ni baada ya kazi, kama jioni, wakati kazi at least imepungua ndio wanaweza pata time ya kuchat. Mendaga kurutithania wĩra ũguo matarĩ na mũndũ waragia, tondũ nĩ metigagĩra gũkungio wara biacara-inĩ ĩno. Mara kitu kimeibiwa pale kwa workshop, hakuna mtu anajibu. So hiyo kutoaminiana ndio inachangia hapo sana, ndio maana apendelei hao watu wa kuongea sana. Tondũ mbere nĩ twarĩ na mũndũ ũraigua, na nĩmekĩte ũguo maita maingĩ, mũndũ akoya mbia ningĩ akora. Nĩ wĩra ũmateithĩtie kwĩrũgamĩrĩra na magakĩra andũ angĩ arĩa magaga kwĩrutanĩria na magatũra mecokagia. Wĩra ũyũ nĩwe ndegemeire, ti atĩ nĩ wĩra mũhũthũ, ũyũ nĩ biacara yakwa, na nĩho indo iria ciothe ndĩrenda atĩ oko nĩ fair kana kĩndũ kĩenda kĩhũthĩke mbia, no haha no ũcarie kũu wa thirikari, no makona we atĩ wĩ mũyuthi ndũngĩhota, rĩu ndũgwĩtĩrwo wĩra. Niĩ no ndĩmere matigatinde haha, no nginya ũkuĩre andũ mĩrigo, no ũrute wĩra ũyũ wa carpentry, tondũ nĩ wĩra mwega, no ũgerie. Hinya ũrĩa ũmakinyĩtie haha nĩguo maratanya gũthiĩ na mbere naguo, thengia wao gũkorwo na wathe, nginyagia makinyanĩrie cioneki ciao. Ũiguano wao nĩguo wamarehire hamwe, no wĩrutĩri na kĩo kĩa wĩra-inĩ nĩkĩo kĩmakinyĩtie haha, na marehoka atĩ wĩra wao no gũthiĩ na mbere na gũtherema, nĩguo makorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.